Gachagate ka andu aria mekinyitie kigomano-ini giki ni Cecilia Muthoni kuma kaunti ya Kirinyaga. Muthoni arauga ni endete urimi wa ng'ombe cia iria no thutha wa guka monanio-ini maya arona ta atuire nduma-ini. Ndirarutaga wira ta kiundutho tondu ng'ombe ndiratuagira thara na ngahehi na mutu ri ndiramenya gwi kindu kingi ingiongererwo gitagwo Rusan. Umuthi ndamenya Rusan na twamenya kuniarithia Rusan uguo no turime Rusan na tumithie. Monanio-ini maya kuri na ataramu matiganite aria marathomithia arimi maundu ma kugacirithia urimi wa iria na aria mekinyitie guku marathikiriria na kinyi niguo makinuka makorwo na ugaruruku. Ndongererwo meciria na makiria uhoro wa kurera njau na iria ria milk replacer ni a bit cheaper gukira iria ria kuma direct kwi ng'ombe iria tukamaga. Ni guthii kuongerera ng'ombe yakwa irio iria ikumiongerera kuongerera iria na kuringana na githomo kiria mathomete makagia na uma ati urimi wao ni ukugia na umithio. Riu ndiugaga kilimo biashara ngira murimi uria ungi uria ndona to ni nguthi kumuthomithia na kumwira tunyitane tugure ta macini ta ici tondu ni tukoragwo thutha muno ni matukoragwo thutha tondu ona ithu no tuhote ni ndona no tuhote. Amwe ya ataramu aria mari monanio-ini maya ni aguteithiriria arimi kugia na iria itheru na njira ya guthima na macini. Kamacini gaka ni gacuthagia kana ringi iria riaku urakamire wakamire tene ukiga kana ringi wakama mavinda matekuraya. Ni tumaga murimi amenyeke kana nongererete iria riake mai kana ni murutu maguta tondu kwina mo marutaga maguta arafu magakwenderia iria ritena maguta. Ndoka githomo ndona ni wega kumenyaga ng'ombe yaku ati riria urendia iria urendia kindu githeru kuma gwaku we ukanywa kindu kega na nginya ndware angi. Uhuthiri wa macini cia gukama kuri aria mari na ng'ombe nyingi na kuo kuri na mawega na gugateithiriria kurigiriria ng'ombe kunyitwo ni mirimu. Macini iteithagia murimi ni uri na sure ati iria wakama ng'ombe iria riothe ni riathia hari ng'ombe gutiriria iria ria tigara na uguo ndukona mastitis. Wedi wao ni korwo monanio ta maya makorwo hakuhi na arimi handu hao gutumaga thabari ndaya magiuka kumatha ugi uyu. Ona kuu tukoragwo matũũra-inĩ undu ta uyu ugoka nigetha arimi mohige na amenye kweli kwina indo ina bata iria ithiini wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ministry ya urimi yugite ni iguthie na mbere na kunyitirira arimi niguo makona umithio kumana na wira wao. We are encouraging farmers to conserve fodder, make their own feeds where they can so that they reduce the cost of production. Monanio maya marathie na mbere kwa ihinda ria thiku ithatu nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Ni kugerera monanio ta maya kuria riu arimi marauga ati ni mahingukite maitho na wona macoka micii-ini yao matiririmaga o kurima no marioyaga urimi ta biashara na wabici yao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Njihia.